Eni nĩ menyete thĩna ndĩ mũgendi nĩnjetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩo ndĩrahoya ũmĩrĩ. Oka Jesu, oya kirere, elia kara yakwa, eyo ndera, ayo negwa papa, etorie motemate. Eni moigua horo cio andu ana Ikuru. Ni Ûtukû wa Ûgooci. Eni kware mundu, eni ware mutumu, umurĩtwa rĩake, ekawa matimba. Jesu aketo ukamwirire Jesu jiwera oka Jesu ukane kwetere ire oka Jesu ewe okirere eria koro yakwa eyo onera ayo negwo papa etorie mothemate. Akiriguo eni thĩna oka ĩtara mwega anirĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe atuonire rĩrĩa twerire nĩtũgagĩtũiga mũbango-inĩ wake. Ũka Jesu ũkanĩgwetere ĩire ũka Jesu ũyũkire ĩria ngoro yakwa ĩiyũrũnĩra ayũ nĩguo baba ĩtorie mothe mathĩ. Eni thĩna oka ĩtara mwega anirĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe atuonire rĩrĩa twerire nĩtũgagĩtũiga mũbango-inĩ wake. Ũka Jesu ũkanĩgwetere ĩire ũka Jesu ũyũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrũnĩra ayũ nĩguo baba ĩtorie mothe mathĩ. Pastor Ndongo nĩ waigua ĩnjikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ ĩkoretwo mwamba mecũthĩrĩirie makima thĩna cari mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩni kaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho kakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Akĩrĩguo kaba gũthiaga mũndũ e thĩinĩ wa roho. Jesu arora tũmwone akenire ĩnĩgenwo arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩndĩkũguũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ikaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ikakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Akĩrĩguo reti Israeli maremera Ngai emereirio itũna ĩtuge makĩamua nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria rĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ikaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ikakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Ũhoro ũcio nĩ mwega biũ. Ĩni Israeli maremera Ngai aomereirio itũna ĩtuge
seita iria samadani ikeroa na mare kamero imakera matakera kadegia dede Njoro oya dede Njoro ikakenaga dede Njoro ikamade watazayama Yesu ni mutongoria wa ma ni maudu ema ya tuana na maida kini ya digu masoraya itadoa wetekia gai kini tokitora yo ni maudu ema ya tuana na maida ya digu masoraya itadoa wetekia gai kini ya rwaru ni kweni na dole ni
Ego
kogania kogania ama tware wake aria na beru aria na kura maradera tajata ota ya gewari na gomara bakara ana gemake sana. 1 2 kamata. Asante sana. Muoroto FM band ne acio marage turehera rwibona njira njega na nitugwi korwo riu nitugeikeria kidogo tucoke tuke tuthie na mbere no kwa ihinda riri ona ni thaa 4 igatehetukia ndagika 8 cia ũtukũ.
mathaa ukimenyithio ni Finsco Africa magikurehera thika chani ya phase 2 iria ni gated community ni ndagika igiri tu kuma mukawa wa Ûgooci barabara-inĩ ya Asante sana. Congratulations, no toyo tani mwana ucio wagitio bano mena mathi na mbere guthikeria Muoroto FM. Asante sana. Ya ndĩrona cukuru itarĩte ndĩrakĩona ngiri magana merĩ thimũ-inĩ yakwa. Ngiri magana merĩ? Ngiri magana merĩ. Na gũkũ nĩ kwa Muoroto? Nĩ kwa Muoroto na ikuo kũgeretie. Reka wanjie biacara ũrĩa ũrenda kwanjĩrĩria. nĩguo kwĩhotanĩra tũma ciringi 99 kũrĩ paybill number ciringi 99 kũrĩ paybill number 973232 account wandĩke ndemwa M weterere ũhotani thĩinĩ wa next draw ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩrongerereka. Asante sana. Haya, watu Ngorogo nawe no gĩtaranĩrio na mwĩsho manene gĩkĩrĩte kwamũkĩra mbeca ndakwĩra ũmũthĩ ndĩna ciringi ngiri igana rĩmwe na ciringi ngiri ikũmi na ithano nĩgwĩtĩkĩra kũrĩka kũrĩa kwa mpesa gĩkĩra mpesa na ngiri na ngiri cenda tatu bank account ũgekĩra ndemwa M ũgekĩra maũ ũgekĩra ciringi mĩrongo kenda na kenda ndĩramenya rĩtwa
Sorry,
itangĩhota kũnyiihĩra, harĩa we itangĩhota kũnyiihĩra. Amen, amen, amen. Muoroto FM Band nĩ acio maragĩtũrehera rwĩmbo na njĩra njega, nawe ũkangenia mũno amu nĩ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ. Rĩu nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Gaceri. Gaceri nĩ ndakuona mũno mĩtambo-inĩ, ũkanjĩra kuimba hadi tamati, ũkauga blessings to you all. Asante sana, Ngai akũrathime. Nancy onawe nĩ ndakuona hau, nĩ ngatho. Nĩ ndĩrona no rwĩmbo Njeri wa Gathũri, nĩ ndakuona Kĩmotho Lefty, Joan Shikigwa, wĩtagwo Joram Burundi Cowboy, ndakuona mũndũ wĩtagwo Ithera Njoroge Generator Wanjiru Kate, mwaniki wa hana Dr. Catherine wa Njuguna, Adjai Kariz Military, nĩ ndakuona wĩkũrĩa Gilgil Kagumu wa Shati, nĩ ndakuona karibu sana. Simon wa Ndagĩka listening, Virginia Kang'ong'a, ũkauga Inda, wĩtagwo Ngara Njuguna, onawe nĩ ndakuona thengiũ mũno. Wĩta wa Dread wĩteithie, Bro wa Pipeline, Karanja Blackie, MC Rũkwaro Kawatuka, Basha Lilian Wanjiru, onawe nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, no tũthiĩte wega. Ona kũrĩa gwa gĩthima-inĩ onakuo no ngũka kũmũtambũra, ndĩramuona na njĩra njega. Mĩgwĩ Njeri Karigan, ndĩrakuona Msopins Shiko Chege, Irene Kĩrimba, mwaniki wa hana Mwangi, Ben Kamira, Mthi Brown Newton, Basha Lilian Wanjiru, Suwa Kuria Komu, JJ Transformer wa Gacui, Mary Paul, Marion wa Kikope, Nancy, Benson Kimathi, Magi wa Komuthai, Samo wa Karura Kamunyaka, Gatugi Msafiri Bon, Masni Njoroge, Muturi wake ya Matheri, Baba Tabu Mwene Kinari, Kamoni Pastor Dickens Sako, Miri wa Ngoi kwa Miri Kiba Jane wa Githurai, na Wango wa Passenger. Alice, thank you mũno nĩ ndakuona. Andũ a Gabuku mũgeithĩke mũno, na andũ arĩa magĩũkĩra kũngeithia ũmũthĩ mũsalimike sana. No rũciũ andũ a Juja kũrĩa mĩrĩma-inĩ, andũ a Juja rũciũ ndĩ kũu, nĩ rũciũ tarĩki 4 kwambĩrĩria thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Muoroto FM hamwe na The Tag Hotel kũrĩa Juja. Age aige ũkocemania na Thomas Kikuyu MC, Kĩhenjo Original MC Ole Tonai, hamwe na timu ya Njũng'wa ya Mzee Kĩhenjo. Thutha ũcio ũrĩkĩrĩria na mĩrũri ya nyĩmbo cia gatene itongoretio nĩ Aidĩto Timo na Bro Kamando wa Kĩoi na Njeri wa Gatanga mpaka Che. Ũkatwĩkenere na tũbange wĩra. Nĩ rũciũ kwambĩrĩria thaa 8 cia hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩa The Tag Hotel Juja mĩrĩma-inĩ. Weri ndakwĩrire thiri nĩ gũkinya tene, ũgebanga tene, maũndũ maku magakorwo marĩ mega. Oh yeah, wanaigua ũguo nĩ gĩthaa gĩa gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ikara mwena wa kĩbeti. Mbeca irĩ gũkũ na nĩ ndĩrenda ũkorwo ũgĩciamũkĩra na nĩ na njĩra hũthũ mũno. Enda wĩtĩkĩre Karibuni na Muoroto FM Band. Tukagoca, tugathathaiya na ngoro citũ igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Tuthathaiye Mwathani Ngai witũ, tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndĩrona Ngai toyũ, ndĩrona ũngĩ, ndĩrona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. No tie kuo nĩ mũtungatĩri tondũ nĩ igai rĩngĩ angĩkũhe indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake. Ona korwo ona thĩna na rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ. Ta rĩu nĩ kũrĩa airĩtu matũraga mareganaga
orio tikirasi giakwa uyu na yabakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akureheire mundu nigetha muteithanie o muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band Ûtukû wa Ûgooci. Nĩngũgeithia mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arũma na Jesũ witũ ameke maũndũ mega wĩtagwo ndagĩtarĩ Ngaruiya ndungata ya kanitha wa Kingdom Seekers Grace School ngĩtangĩra thutha wa Eastmart Supermarket hau nĩho tũtungatagĩra Mwathani na ngakĩũgoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na njokerie Ngai ngatho andũ othe mũcana arĩa tumana igongona rĩrĩa tũkoragwo ũmũthĩ na tuma na ihinda rĩega mũno na ndacokeria Ngai ngatho kuo nĩ gũka ngĩmũthikagĩrĩria na ngĩkinyire gatene no nginya ndakĩgocagoca rĩeterere tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai nema othe tũmũheaga ũtukũ na mbere ya kĩrĩndĩ tũtũmũheaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani nginya goco andũ gũthugua kiuga tũmũgoce hĩndĩ yothe in and out of season. He is worthy to receive all glory, honor and all adoration. Na koguo ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno na ngakĩona mũthenya ũyũ nĩguo twakĩugĩte twakĩrĩkia thaa thita tondũ mũthimagwo hĩndĩ ĩyo kũraura kana matua manyu noho atĩ kũngĩkinya thaa thita no gũthiĩ mwarĩki Muoroto mũthiĩ gũtengera Apostle nĩwe harĩa twatinda nĩwe harĩa twatinda nĩnjũĩ harĩa twatinda na Ngai ambe akũrathime mũno makĩria ithuĩ acoke atũrehere baadaye tondũ that is a great sacrifice na warutuma ndungane na ndungata imwe cia Ngai tũtonganagĩra no Muoroto kana tuonanagĩra rĩera-inĩ na Jesũ amũrathime ndungata ya Ngai harĩa hothe arĩ na koguo ngagĩcokeria Ngai ngatho kuona ũraruta nguo na umarĩ mũũru nĩ kũronekania Ngai nĩagũcereire na Ngai tũtagĩcokeria Ngai ngatho you know for me I give the Lord the glory ndicokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩekĩte nĩngeraga maũndũ mamwe thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ngarora nĩ mwario nĩ kĩu kĩrauma kanua-inĩ gakwa rĩera rĩu rĩrathiĩ nakũ mũndũ athikwo ahuhagia atĩa nakũu thĩ maikaraga nau ngakĩra Ngai nĩ ũndũ ũikarania wa andũ nĩthengio mũthenya ũcio ngĩgakinya kathaka njũa na mwĩrĩ handũ ha gũthikwo nakũu mũthenya ngĩkinya wa na mwĩrĩ ndingĩigua ũritũ atĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make na koguo nĩ njũĩ Ngai twakĩrĩkia haha no nĩthengetwo twagĩkĩrĩko nĩ thirĩ mũthũkia kĩrĩko ndithiaga ahana mũragũri rĩu tũtikũrĩtwo tũkaragũri ũtukũ ũmũthĩ koguo no nginya tũtege tũtũme andũ othe makinya mũndũ witũ akamera tũtige matui indo ciake cio na irorete andũ aya twĩme ũrĩa nĩ mũndũ wĩna cati ya herũ mageithia rĩ ndagekĩra gĩcati ya herũ cati ya herũ ĩkĩragwo nĩ gĩbũrai no ĩkĩragwo mũthenya tutu koguo ngĩmũteithia tondũ ndiaririe ũhoro wa kara Wednesday tũmarabaĩri makĩonete koguo ndaigĩrĩria mũndũ ũcio auga atĩ Apostle Ngaruiya thank you but I have called you video call ukadecree no kinyĩria mũndũ ũcio wĩna t-shirt ya herũ ndĩkĩragwo Ûtukû ĩkĩragwo mũthenya ndikũroretera gũkũ so ngagĩcokeria Ngai ngatho kĩrĩekire rĩ augire amacani kũmacina studio mũndũ ngũmũitano na haka marĩ hothe nĩangĩita atigĩte mekĩraga mĩbuto ndatigĩte marĩ athikati gũkũ andũ no maragwa no maratĩra matu-inĩ haleluya asante Bwana asifiwe sana Apostle tũngĩũka na Anania ũtungatĩri na ũmenye rĩtwa rĩ hinya Bwana asifiwe rĩtwa rĩ hinya no rĩtũme rĩrĩa andũ thikati iramarega magekĩra mĩbuto niĩ ndiraugaga me studio
inyanya kifogo igere kifogo na gitoko nio 0710 180 200 0710 180 200 na gabito akemeke maundu mega na togie koroshia thini wa ritwa ria Jesu. Asante. Na riu mwena wa kigongona ri na waku itwagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. Ni ndaigua gitetera muno ati he kundu atinda ithu twamenyeria kwa akaga 24/7 muri arathime ke mumero urutithio wira muthu ngika kinyira mumero ni ukauga haha ati kindu turari andu akuri anointing ni njiguaga uri wakona marakara ma Ngai ati muthwa ukaria kigoco ukaria anointing ya giving ukaria anointing ya prophetic andu ngiarutithirio wira ona waiki ithanduko gakora hatire yaro maikagwa na kigwa gitanuke ukona uga hapana watu hao walitumikia Mungu vizuri. Gagitia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ngagoca Mwathani ni tondu ni agireire iguru ria maundu mothe. Na ndioka kwaranĩria na mundu wa Ngai utuko wa muthi tondu Ngai witu ni mwagiriru ati ni kuri Ngai ugiragia mundu maithori. Na ngikohe kindu ndienda twaranĩrie na mundu wa Ngai ni uhoro wa kugirio maithori na ngikwira uhoro wa kugirio ni maithori andu aria magiragia maithori ni aria mararira kuga mundu utararira tu akiugo giki mbona apokee sifa sana. Na he kiugo ndia hunjiri muthenya wa Wednesday ndia hunjagiria ndu uhoro wa honokio na ndiramera matige kuhendeka ni uhonokio tondu andu meciragia uhonokio ni mugate kwa Ngai gutire migate kwa Ngai gutire athuri tutigetie na gutire yuthi ya kuhikania kuga angikorwo ahika urahonoka uhike ndungiona muthuri uka kwa Ngai uthie matuini Mwathani nginya gocu tondu nie ndahunjirio ni muhunjia haria nona haria turasha twathiete na hau ukiringa konoike ngirwo wenda mutumia mwega uka kwa Jesu wenda ngari uka kwa Jesu wenda mugunda uka kwa Jesu wenda guthie America riu ndina miaka 49 na ndie ndathie America mbona apokea sifa sana. Hallelujah. Kugo maundu mange twiragirwo kwa Jesu matiriho gitumi gitu gia kuhonoka ona ti kuhika kana kuhikania thie kirabu ona rabairi aranjira gatire ona murorage mugithi nake ndiona taragwa aranjiria atiriri ati airitu aria thakothe ni urengeti ni arenga mitambo airitu aria othe athaka mekirabu ni akita research guci ati akanitha aria marekira nguo ndaya ri gucenjia ni gwikira mibuto na maitho heke ndia marenda kuona kugo akirabu ni mathire njaga makiona kamari athaka gukira kanitha nira bairu urajira mena Kennedy yo ati ungenda kuikia mutumia mwega tondu mundu ni kwirorera thie kirabu ndio mathia thaa cigana Ngai ni akomateithia ni agutwira ni agututeithia riu ndi uga atiriri kuhonoka gwitu ti kuhikania kuhonoka gwitu matigo twara ngari nene kuhonoka gwitu ti kugia na migunda minene Mwathani sana ni akiuga atiriri ati kirigiro gitu matiria na uki kirigiro gitu ni moyo ona wa gutura tene na tene na ndiga koma karia gakoraga andu atiriri makihonoka the makoro magithi matuini no mahonoka mieri 3 mwaka umwe makambi kuga Ngai ni aramarakaria ati kai kwa Ngai kari kuboeka niki no gorona ile tu yathaka kwa Ngai tondu ni acenjia perspective kiria kia muhono kia mutwarite kwa Ngai tikiona na ndikiondoka kwiruga atiriri ati ni kuri Ngai uragiria andu maithori tuko muthi waigua kigiria andu maithori kuri andu mararira na ni ahonoku na tikuga Ngai ni arikiti nao tikuga Ngai ni amatigite tikuga Ngai ni ariganirwo nero no Ngai witu uri ukiragia andu maithori ni amera kuri andu mararira kugo Ngai agiuka kugiria andu maithori ndagiria maithori andu maratheka na kugo hau uri na situation yori Ngai ni oi kiri uragerera Ngai ni oi ruo ruri uragerera Ngai ni oi kihakiria uragerera Ngai ni oi maithori mari uragerera and that's why okete akugiria maithori na kugo ndugetikire ondu ono uriku okunya gutire Ngai kugo process yo uragerera it is a process kumeneka ne process kuyugiriro igenyo ne process
atakira wa mbere kuigirwo igenyo Jesu akire kuo we ukirete Jesu rekenya be ikureta inegetha tohote kuhunjia wala ningeya goco no mya ni undu arire na gukukiria buru mwathani ningeya goco hani ndienda tu itikanirie nawe ati kuwa wahonoka ati bwana asifiwe sana umodire ke kariki tabaigate ya studio batika wero data ba amauroke hao tikura tu wahonoka urikanie moko honoka tere ngai nderira yuthia gwitu ni urathikiririe Wednesday na iyo tondu hujagio muthenya gwitu kanitha-ini Lanchawa na evening services kuma thaa 2 nginya thaa 6 cia utuku kugo ndukanjaga thaa 6 kuma Monday kuma Sunday nginya Sunday nyumaga online thaa 6 cia utuku ngihunjia onoko ni ndahunjia Sunday gwitu na ndirendirie ndwa ngai ari andu ngura bara ya mwiri yuthi aria mauga atiriri meyo magiririe na scripture itari thĩinĩ wa Bible ati delay is not a denial we ni ndio cerero ndio magiririe na ciugo itari Bible-ini ni njire mundu oko Njoroge Rafaeli niwe muthuri wako tiga kunjarithiria ciana cukuru oko Dr. Njoroge tiga kutinda mitambo-ini ni ndenda unjurie na warega ne ngukuria tondu kindu kimwe njui ndikwikira hinya na kiugo gitari thĩinĩ wa Bible ati delay is not a denial kugo no honoke no carithirio ni ngoma no kuno ni mwono kuna ni urahunjia mano athi maguru na brekiura gainde ashagura bona bokesiba gainde rauga andu aria ganu maurero kwaja urali hari ukoigero no hobure kuringira ugiuka kana ugithikani thora-ini inogo na ngai atigwa ri ngai nikirioka kwira andu a ngai ati ni kuri ngai uragiragia maithori tondu Biblia yuga atiri thĩinĩ wa Exodus 3 yuga atiriri ni njiguite kiriro kia andu akwa kuguo andu atigũtheka mathekaga ni andu a ngai no ni mariraga no uria wamariragia ni mundu gwitwo Farao na hani ndienda kwira andu a ngai ndariganĩirwo ati ni muracarithio ni ngoma ngai ndariganĩirwo ati ngoma ya mibango bangite no akira Musa ni njiguite kiriro kia andu akwa na no nginya wikoroke wende ka ndwende I know kuri andu nginya babacite ni tondu wa kumatwarira andu aria mena kiugo kia hwaini wa umuthi na hani ndienda kwira andu a ngai hari ori abaokire abatige kuwa ndo kuhoya ringi abatige ndo kuwa ndo kuina ringi that njira no ino ndikana wakorire muthako tuinaga tunyitete igoti na hathutha njira no ino ino ugo no turagia ngai turagia ngai njira no ino miaka ni aringa 25 30 40 no nyamu ile tuangekinya miaka 30 25 ri 26 ni abagia kuruta karede kara mukara karede mahoya make ni matigaga kuhoya guthie nja wa bururi ni atigaga kuhoya guthie matu-ini ni atigaga kuhoya kugia ngari oragia ngai mwathani o guku ndungibura kimundugu auga kimundugu ndenda kuni ngai ni arenda kuririkano auga ngai ino ni miaka 25 yari gathate ni abagia kuhura aramu na ihenya muno na hau niho macokagirira ngai na ihenya na goka kanitha tene yari gafata fae niguona mabi guthambia 18 years ginya 25 matithambagia kanitha no akinya miaka 35 ginya 40 no thambagia ginya pulpit nenda gukura ginya pastor ka briefcase na kugeithia pastor maita maingi one kana anointing yo no ikire bwana pesa sana akinya 40 ni acojagia mahoya ndahoyaga mwathani wa ngai waria ahoyaga ta gikuyu woi ngai cothĩrĩria rĩu ndenda ngai oke enda ngai acothĩrĩrie mwathani nginya goco tondũ akinya 100 ni akinya 40 rĩu yawe ona ndenda ngai oke nderaga ngai oka era ngai tota angĩcothĩrĩria biũ nginya akĩongerera karwĩmbo karĩa taunaga njagĩte kaũndũ kamwe ndaneka kenie mwathani mũi ukona ita maithori no na miaka 18 2025 ndaita maithori no akinya haha the same tondu twe mutumia wa Kristo he andu tutwaranaga na ngai tukona ngai ni ahura cenga na ngai ni ehitha ona tukiuga turi ndungata cia ngai na hani undu akwira ngai akihura cenga he ciana cia Israeli igetisha ciana cia Farao makimeraga ithui tutungatagira ngai uri turaga muoyo na ni mukumenya ngai witu hana atia magitunywa maturubari indo cia uthondeka maturubari uthiaga gutisha ngoma uria wi fire ukehereria resources cia wira
tondu kiu nikio ngomendaga guguturirie na tondu nio character ya Ngai ngoma turite matu-ini na Ngai akiuga reke tumbe mundu ni ngoma nio wari among the signatory. According to the kuringana na kiugo kia Ngai thiini wa Ezekiel 28 Ngai akiuga tukiumba mundu ahana muhiano itu mundu wa mbere gucaina ni ngoma akiuga Ûtukû gutina ikara wega na ngwĩci nĩ ũndũ wa kũnegena nĩ kĩamwe me matũ mabage arĩa angĩ mainire imondeku na rĩngĩ iria yuta rĩakwa arĩa angĩ Bwana apokee sifa sana arĩa angĩ magakorwo matiganagĩrwo rĩrĩ nĩ araihu Bwana apokee sifa sana marega kũiganĩrwo rĩrĩ na kũrĩ angĩ Bwana apewe sifa sana